Hello, thank you mwiroreri wa Kate Gigi Official. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe nani o mũthenya o mũthenya. Ndoka haha nĩ ngoragwo ngĩmenya kwĩna andũ twĩ nao na ngagũcokeria ngatho tondũ wa support ĩrĩa ũkoretwo ũkĩhe. Happy New Year, Happy New Year. Na ngatho cia mwanya ngagũcokeria ngatho mũno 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 nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ great support thĩinĩ wa ministry yakwa. Na ngagũcokeria ngatho inyuĩ mũkoretwo mũrĩ ũteithio mũga subscribe YouTube channel yakwa Kate Gigi Official. Nĩ ndĩrona tũthiĩte gũthiĩ mwaka ũkĩhinga twarĩ 7,000, twarĩ ngiri, yes, actually twarĩ 7,000. Rĩu tũrorete tũtigĩtie andũ 200 tũkinye 8,000. Mũtige tu kĩheo kĩu gĩa kũhihinya kanyamũ kau kairũ rĩu, wahihinya ũguo goke subscribe, nake Ngai agwĩke wega na akũrathime. Na ngakena nĩ tondũ wanyu na ngahoya Ngai amũrathime na mawĩra marĩa mũrutagwo, na inyuĩ mũrathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũ support. Na rĩu rĩ, nĩ ndoka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na wanyona njũkĩte, ndinoka ndĩ iki. Ũmũthĩ ndoka na ndagĩtarĩ wa wendo, wa ndagĩtarĩ wa wendo, nĩguo etagwo mũno ma translate, no nĩ tũgũkĩmenya ndagĩtarĩ ũyũ wa wendo nĩ kuga atĩ actually nĩ ndagĩtarĩ ũtarĩ wa gwĩtua, na nĩ ndagĩtarĩ nĩ kĩwango kĩu akinyĩtie gĩa gwĩtwo doctor. Koguo tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ marĩa ekĩte. Karibu sana, na ngwĩre ũikare o hau mĩtambo-inĩ ĩno ya Kate Gigi Official. Na we ũta subscribe ĩte, ndũgĩtuĩke tu kĩrathimo na ũkinyĩrie mũndũ ũngĩ, mũrata na mũrata, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na Ngai witũ akũrathime. Karibu sana tũgĩtwarana. Ndagĩtarĩ. Yo. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Happy New Year. Happy New Year. Yes. Twĩrĩgaine tene. Twĩrĩgaine tene. O hĩndĩ ya macakaya. Hĩndĩ ya macakaya tũkĩrĩra hamwe. Nĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, ũrĩa ũrarĩra arĩrithio. Koguo niĩ nĩ ndarutire wĩra wakwa. Na mwathani agĩkiuga, "Ndagĩtarĩ, wĩra ũcio nĩ waruta mwega." Na ũkĩruta wĩra Na mwega na mũno. Maithori mathira ngĩehera. Ĩĩ, ũkĩeherera. Na ndimenyaga wehereire nĩkĩ. Ndeherire nĩgetha rĩrĩ mome. Ona ti kũma, nĩgetha rĩu ũnjĩte ihinda ta rĩrĩ tũkene hamwe. Amen. Tũtige gũgĩtanaga o hĩndĩ ya rĩrĩ ya kĩeha ya kĩeha na thĩna. Na thĩna. Na rĩu githĩ ndũrakĩona Ngai nĩ anjĩkĩte wega? Ngai nĩ agwĩkĩte wega. Ngai athondekete. Wĩna riri wa Ngai. Amen. Rĩu ndĩraiguire makiuga atĩrĩrĩ, ni kuoga na kurudi soko. No rĩu rĩ, kuoga na kurudi soko rĩ, nĩ hanire ta yachafuka soko ĩyo, tondũ ngathĩti ya ũmũthĩ rĩ, ĩrauga kwĩna kĩndũ kĩretwo Nairobi super gonorrhea. Jesus Christ, super, my God. To gonorrhea. Nĩ super. Super. Jehova. Tondũ nĩ nyingĩ na anga ndona anga ndĩrahonwo. Ihi, what? Actually it's like a bad thing. No rĩu koguo rĩ, soko yahana ta yatingika kidogo. No wega nĩ atĩrĩrĩ, ndũĩ gũtirĩ mũndũ ũragĩa na gacai atĩ atĩ tarĩ gatothi ũrarĩa na mũgate, githĩ gatikĩrĩ o ũrĩa karoka? No rĩu ona karĩ ũrĩa karagĩũka, mũndũ wa Ngai rĩ, we ndũrĩ no soko we. Ĩyo no soko, no rĩu ngũgĩciria mũndũ nĩ ũkũmenya rĩrĩ harĩa rĩgĩtuaga nyeni. Rĩu hau soko rĩ, rĩu anga nĩ tũkwehera mananathi-inĩ tũthiĩ mbiriganya-inĩ. Ĩ, ndakwĩra. No tũthire kwa mbiriganya, tondũ rĩu thoko ĩkũhana ũguo rĩ. Thoko ĩkũhana ũguo yendaga kwamba Rĩu kwehererwo. Nĩ yatitimũrwo Nĩ rĩu. Yatitimũrwo. No Ngai akĩrĩ o mwega, tondũ arĩa mehokete Ngai thoko yao ndĩthũkaga. Aca, Ngai nĩ ndĩthũkaga. amagitagĩra Very true. na akamamenyerera. Ĩ, nĩguo. Rĩu ũndũ ũrĩa kũrĩ rĩu nĩ kũmenya rĩu we thoko nĩ ĩrĩkũ ũrathiĩ. No ngorwo nĩ hĩndĩ ũrethambĩte, anga wambe ũcokie nguo iria ũrarĩ nacio gatene. Ehe, kana rĩrĩ Wambe ũinamĩrĩre ĩhĩtũke. Mũiyũro ũthire. Kana mũndũ ethambe, no weterere Ngai agũcokie thoko. That is it. Nĩgetha kũ direct thoko ĩrĩa Nĩgetha ũgũthiĩ. kwĩre atĩrĩrĩ, ingĩra thoko ĩno, ĩno tigana nayo. No thoko ĩrĩ o kuo, by No the way. thoko ĩrĩ o kuo. Ĩĩ, thoko ĩ kuo na Thoko ĩ ndĩthirĩte. kuo. Ĩĩ, thoko ndĩthirĩte. Aca. Na arĩa twetagĩrĩra mwathani rĩ, Ĩĩ, nĩguo. thoko ĩ kuo. Thoko ĩ kuo. Na nĩ nene. Na nĩ njega. Na nĩ njega. Na nĩ better than. Na nĩ better than. Ĩ, marigiti rĩ, ngwĩciria nĩ gwathondathondekirwo, ti ũrĩa kwahanaga tene. Aca. Ũgathiĩ ũgakora nĩ kũnyororokire. Rĩu nĩ gwathondekirwo gũgĩkorwo Very, gwĩ very kwega. true. Koguo thoko ĩ kuo. Thoko ĩ kuo. Na mũndũ eyumĩrĩrie, tondũ kũrĩ ona thoko. Ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ gũtirĩ na thoko. Soko iko. Ĩĩ, soko iko. Soko iko. Ile kitu imefanya ni kuteresa kidogo. Koguo rĩu mũndũ akĩmenya. Mũndũ akĩmenye atĩrĩrĩ, harĩa arakĩenderia tũnyanya. Na nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũgwĩta Nĩguo. na ũgetĩkĩra gũka, tondũ topic ĩrĩa ndĩrenda twarie ũmũthĩ rĩ, njĩkire mathabu makwa ĩ, ndona ndĩrenda kwaria na mũndũ wanakorwo e single, na nĩ ndungata ya Ngai, tondũ nĩ harĩ kĩndũ ndĩrenda tũtigithanie. Ndĩrenda tũtigithanie rĩrĩ, ta ithuĩ rĩu twĩna tũmĩaka tũingĩ rĩ. Okay, rĩu niĩ tani rĩu rĩu nĩwamenya rĩu ndĩracokire, tondũ I have been single, Widowed. I have been married, I have been widowed, I have now been single again. Rĩu nĩwona. Wĩna faces. Ciga wĩna experience ya faces. Cigana ũna. Cigana ũna. Na rĩu ithuĩ, especially ithuĩ andũ agima rĩ, mũtumia wa kuma 35 years nginya 55 years, or rather even 60 years, tondũ ona andũ a 60 years nĩ marahika. Ĩ, nĩ marahika. We know what we want. Ithuĩ tũtikoragwo tũkĩthaka mũthako ũrĩa wa panya na paka. Ithuĩ twĩ sober. You know what you want. Ũkamenya ona ũngĩ ũngĩ nĩ tuge ũngĩ ũngĩ approachwo nĩ mũndũ ũhana ũna na ngoro yaku ndĩramwenda, ndũngiuga atĩ you are buying time. Ndũngiuga We atĩ don't reke have time to ngahoe. buy. Gũtirĩ mathaa ma kũhoya. Kũhoya nĩ tũhoete, nĩ twĩhingĩte, na Ngai agatũrehera anja thĩinĩ wa meciria maitũ, so we know what we want. We know what we want. No rĩu rĩ, no kũrĩ maũndũ matarĩ mega, na tũtanaingĩra hau rĩ, ndũkĩgeithie mwĩroreri witũ wa Kate Jijo Official. Ah, thank you. Mwĩroreri wa Kate Jijo Official. Hi. Nĩ wageithio nĩ Apostle Dr. Joyce, na nĩ thank you mũno nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra Kate. Ũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra. Wĩ o tahihinyĩte hau subscribe, ndagũthaitha na gĩtĩo kĩnene gĩa Apostle, ũhihinye na ũcoke he gakengere gakoragwo hau, ũkahihinye nĩgetha ekĩra rĩrĩa Apostle oka ũgakoragwo wĩ wa mbere kũmenya Apostle yuko area. Amen. Na reke ngwĩre, Apostle, Ĩ, nĩguo. andũ aya nĩ macapotete mũno mũno. No kaigua wega, reke gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũndũ ta kũmenya atĩ nĩ woka haha mũthenya wa ũmũthĩ na wĩna andũ mangĩkwĩrorera. Ngai arathime andũ aya Ĩ, nĩguo. na meke wega. Amen. No nao kũrĩa makenda gũcapotwo rĩ, Ngai Ngai agatũma. agatũmana meke atĩa? Macapotwo. Macapotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na nĩ tuohoreirwo channel-inĩ ĩno, Ĩ, nĩguo. tũgacetwo free, tũkamenya magongona marĩa maiyaga destiny citũ, tũkamenya ũrĩa ithuĩ tũhana na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ na gũikara ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara na harĩa twatereire makinya That is it. nĩgetha twĩkore hau tũrĩ thaa Na ici. ũngorwo wagũire ndoro-inĩ rĩ, mũndũ ndatũraga ndoro-inĩ. Nĩ tũkĩre na wĩthambe, wĩribaribe. Njugaga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩ highway-inĩ ngari ĩtũrĩke kũgũrũ rĩ, mũndũ ndatigaga ngari hau agathiĩ. Ũhingũraga buti, ũkaruta kabĩmbĩ taya, ũgacenjia kũgũrũ, ũgathiĩ na mbere na thabarĩ nginya harĩa kũgũrũ rĩtumĩra. Nginya harĩa kũgũrũ kũrĩtumwo. Na ũmenye kabĩmbĩ taya no gathiĩ kuma haha nginya Gĩthumo. Nĩ gegũkinya nginya Mombatha. Tondũ no kagũrũ. Tondũ no kagũrũ. No kagũrũ. Ona ge kabĩmbĩ taya, No kagũrũ. ndũgakaire. Rĩu rĩ, Ngai nĩ atũteithĩtie mũno. Ĩ, nĩguo. Na ndenda twarie ũhoro wa topic okay, ndikuga nĩ ĩthumbũrĩte na ndikuga nĩ kũni confuse, no nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda twarie. Ah, rĩu ndiũĩ kana ũgwĩkĩra iratũ cierĩ, as a woman of God, as a woman, I don't know, ndiũĩ gwĩkĩra iratũ ici atĩa, no nĩ nyonire you are the suitable person wa gũka twarie topic ĩno, tondũ rĩrĩ, mũtungatĩri, marika marĩa tũrĩ rĩ, nĩ twamenyire Ngai mũno. Ũngĩcaria andũ arĩa ahonoku mũno marika maya nĩ tũrĩ marika-inĩ maitũ. Marika ona wokĩra njetereire Ngai. Cereire Ngai. Ona na njũĩ nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ. Na niĩ ngũtũria thingu. Na niĩ thiĩte matu-inĩ. Ĩ, nĩguo. Na nĩ twagĩire na kamũtugo koru mũno ga gwĩ comfort hĩndĩ ĩrĩa tuona nginya maũndũ ta maikarire kana Ngai taikarire, ndarĩ aroka gũkwe mũthuri. Rĩu ũkanjĩria kwĩ justify, niĩ ndaugire ndungatĩre Ngai. No macio nĩ maheni. Macio nĩ maheni. Macio nĩ maheni na nĩ maheni moru mũno, tondũ thĩinĩ waku, ũriku-inĩ wa ngoro yaku rĩ, nĩ ũrenda, nĩ ũrenda mũndũ, na nĩ ũrenda mũndũ wa gũkwenda, nĩ ũrenda kũnyitwo. In fact, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo age-inĩ ĩrĩa njũru biũ. Ĩrĩa ya midlife crisis. Ĩyo. This is when ongorwo nĩ kũrĩ ciana wagĩte from previous relationships, nĩ ikũrire, nĩ ithire, nĩ ikwehereire. This is when you need someone to hold you, akwĩre wĩ mũthaka. Rĩu haha nĩho nginya nĩ twambĩrĩirie kũruta sometimes wrinkles. Rangi witũ nĩ wambĩrĩirie gũcenjia. If you are not careful, ũkageria kũndiru maũndũ ma weight, nda nĩ iregire kũnyiha. Nĩ iregire gũthira. Nĩ iregire gũthira. Ũkageria na kũ nĩ kũregire. Ah, ũgacoka rĩu rĩ, you need, this is the time even you want to have good sex. Nĩ ihinda rĩrĩ rĩu, tondũ mwĩrĩ waku rĩ, mwĩrĩ waku ndũrĩ wahonoka. Tondũ number one, meciria maku rĩu nĩ macetorĩte. Tondũ meciria maku matiraciria ũhoro wa kũrĩha school fees, Meciria maku matireciria ũhoro wa nga wa kĩ. Ona ndũreciria rĩrĩ, in this season that we are in now, ithuĩ most of us ũgakora Ngai nĩ atũteithirie tũgĩtuĩka empowered, ona ndũreciria kũrĩha nyũmba. Ona ndũreciria Rĩngĩ kũrĩha wĩna kanyũmba nyũmba. gaku handũ, One. wĩna gakari gaku handũ. So Wĩna kabiacara gaku no handũ. tuge atĩrĩrĩ, we are in that comfort zone, Zone. but we don't have the comfort. We don't have companions. Number one, nĩ twaregirie andũ nĩ ũrĩa tũhonokete. Ĩ nĩguo. He mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ twahonokire tũkĩrikĩra kũrĩ Jesu. That is it. Tũgĩtuĩka rĩrĩ holier than thou. Tũgĩtuĩka motivational speakers. Tũgĩtuĩka kĩ rĩu rĩmwe nĩ tũrigaga twĩ gwa atumia ĩ, kana twĩ kana twĩ kwa kwa airĩtu kĩ. ĩ. But when you go back hwainĩ wakomera piro yaku ũguo rĩ, No ĩheane no ũhoro. maithori ũraita. Ũkoria Ngai nĩkĩ ndekire. Nĩkĩ ndekire. Tondũ njiguaga wĩ Ngai wa chances nyingĩ rĩ, gũtiarĩ ĩngĩ ĩmwe. Ũkaiga ta mũndũ ũgwĩtwo Esau. Esau. Gũtirĩ gĩtigarire. Ndũrĩ ndume ĩtigarĩte mwathani ũngĩnjikĩria. No rĩmwe rĩ, it is our mistake. Rĩu rĩ, ndĩrenda twarie haha pastor. Na ndĩrenda apostle, ndĩrenda twarie. Na twarie ndeto ici cararũkũ. Nĩguo. Tondũ we are in it. Me and you are in it. We are in it. Koguo tũraria out of experience. Out of experience. And out of where we are. Exactly. Tondũ rĩrĩ, we are representing so many women who are here. Marathiĩ nginya thaa ici amwe me prayer center. Nĩguo. Makĩra Ngai mwaka ũngĩ nĩ wathira. Nĩ ma. Ngai nĩ twaingĩra mwaka-inĩ ũngĩ. We thĩinĩ wa gĩthaka gĩaku gũtirĩ kĩndũ ũtarĩ. Nĩguo. But nĩ ũgũkora nginya December ĩgĩkinya. Oh, We are God. still stagnating in the same place. In the, oh my father. Yes. Rĩu rĩ, ndĩrenda twĩre atĩrĩrĩ. Ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara tũrĩ ũguo tũhana senior singles. Let me call ourselves Seniors. Ithuĩ gũtirĩ senior but Senior spinsters kana senior singles. Let's say senior singles because they are still men. They are, yes. Who are there. Senior singles, twendete Ngai na tukenda mwathani. No nĩ twaremirwo nĩ gũ separate mũtũrĩre wa kawaida Na mũtũrĩre spiritual. Na mũtũrĩre spiritual. Rĩu rĩ, you are a woman of God. Wĩna spiritual Authority. authority part of it. Wĩ mũtumia ũrĩa wĩna mabata o ta marĩa mũndũ ũtarĩ mũhonoku enamo. Na ndĩ single. Na wĩ single. Ta reke tũgerie kũrora atĩrĩrĩ, the difference between kana nĩ ha tũ-, tũ-, nĩ, nĩ, nĩ mĩhaka ĩrĩkũ tũtagĩrĩirwo nĩ gũkĩra? What are the boundaries? Ya we wĩ mũtumia single, ndũrĩ mũhonoku. Au nĩwe wonaga nginya magĩthiĩ, they go out, they have fun. Na at the end of the day, tũgoka tũkarĩra tondũ mũtumia ũcio single ũtarĩ mũhonoku athiĩ ona mũthuri, agũtiga we wĩ kanitha. Wagũtiga We ũtũraga kanitha-inĩ, ũrambatĩkaga. we ugaga ramba Gũtirĩ shekete ũndũ ũngĩ rĩrĩ ugaga. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nginya cara wĩ kanitha. Monday wĩ wĩra. Oh, Hwaĩ-inĩ evening wĩ mũciĩ. service. Nĩ ũthire lunch hour. Nĩ ũthire morning service, ũthire tene. Lunch hour wĩ kuo, evening service wĩ kuo. Nĩ ũranyita? Nginya gũkarigaga atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai ũyũ andũ aya mahoyaga. Nĩ ũranyita? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Yes, ta twĩre nĩ ha. What is the demarcation? Rĩu nyambe njuge atĩrĩrĩ, na ti kũrumana ngũrumana. Ithuĩ singles, ĩ tondũ ndĩkĩrĩ ho, twambe tũrute ũrimũ meciria-inĩ maitũ. Ujinga. Ujinga. Tuiweke kando. Tondũ kĩrĩa kĩrarĩa single ladies nĩ ũrimũ. Including the single men. Yes. Including the single men. Nĩ ũrimũ na kuona maũndũ ta tũkomaga igũrũ, rũcinĩ tũkaroka gũkũ, gwakinya hwainĩ rĩ, tugaga ta Paũlũ atĩ ũmwĩre wakwa nĩ kwamba ndĩwambaga No, no, niĩ. ũrimũ ũcio wa kwamba Ũrimũ mwĩrĩ. ũcio wa kwamba mwĩrĩ rĩ, twambe tũwĩige thĩ. Na wambere ũmenye, ũrawamba, na Ngai ũyũ ũhoyaga o mũthenya rĩ, he has provided for you. Nĩ ũrĩte irio ũkahũna. Ũrugarĩ ũgakoma mwĩrĩ atĩa? Ũguo. Na Na andũ rĩrĩ manyite wega, tũtinauga andũ makehie. Tũtiraiga, we are not advocating fornication or adultery. Or sin. Or sin. No Ngai nĩ athũire irimũ. No Ngai nĩ athũire irimũ. Tũrenda kuga Auto, atĩrĩrĩ. auto, auga atĩa mũtugo? Ngai nĩ athũire irimũ. It is very true. Ngai nĩ athũire irimũ. Tũtiroiga rĩu tondũ we wĩ single na wĩ mũhonoku rĩ, wanjie gwetha kũrĩa ũgũkorwo hwainĩ. Aca, no tũrenda kũ, we want to go to the bottom of everything. Tũrenda kũrora atĩrĩrĩ, nĩ ha tũragĩra. Tondũ number one, Gweterera Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata. Gweterera Ngai nĩ kĩndũ kĩega. Ona ithuĩ twona mweterera na agoka. No uma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, gũti we wĩ wona Ngai mũthenya ũmwe na boyfriend iria twanagĩa Ngai okĩte kong'o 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 Ona ndangĩ- oya mũndũ nĩ ndakũrehera. Aca. Apana. Nĩ tondũ nĩ wega gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai rĩ, ndĩrenda tũthome rĩrĩ. Isaiah 34. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mamĩũĩ. Verse 16 yugaga atĩrĩ, no reke ndute macicio maya nĩgetha nyone wega. Thuthuria ibuku-inĩ rĩa Mwathani mũthome. Koguo ndeto ĩno nĩ gũthuthurio ĩthuthuragio, ndeto ĩno nĩ kũmathwo ĩmathagwo, ndeto ĩno no nginyanagia wĩhe time ya kũmenya na kũgĩa na revelation ya Ngai, atĩ thuthuria ibuku-inĩ rĩa Mwathani muone atĩ gũtirĩ ona ĩmwe yacio ĩkaga na ĩgakoragwo o njamba na mwera. Ha, riugaga atĩrĩrĩ na Gĩthũngũ, and none of them shall lack, shall lack a mate. Hagacoka hakoiga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩwe wathanĩte ũguo, na nĩwe ũgacokanagĩrĩria hamwe. Amen. Na rĩu kĩama kĩhaha gĩa gũcokanĩrĩrio, Ngai nĩ athanĩte kĩtijijo, Ngai nĩ oigĩte gũtirĩ mũndũ ũkaga, na agathana, na Ngai oiga nĩ gwathana nĩ gwathana. No gĩa Gĩthũngũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, and the Holy Spirit will gather them together. No we rĩ, ũrenda Ngai oke akũrute gwaku nyũmba, arute mũndũrũme ũcio nyũmba oke amũgathe? You angĩkorwo nĩ ũrenda kũrĩa nyanya rĩ, ũthiaga thoko ya nyanya. Ndũngĩthiaga managu. Ndũngĩthiĩ managu. Wenda mananathi rĩ, ndũngĩgĩra Ndũngĩthiaga mananathi. mĩanga. Ndũngĩthiaga mĩanga. No rĩu tũtũraga mĩanga-inĩ, tũtũraga managu-inĩ. Na ũrenda taste ya managu. Na ũrenda nyanya. Ĩrute. Yes, koguo no nginyanagia mũndũ eyũrie atĩrĩrĩ, Demethiũ augire atĩrĩrĩ, ũngĩenda anga kuona snow, ũthiĩ Ũrĩ kĩrĩma-inĩ. Kĩrĩma-inĩ. Ũngĩenda sijui kũgĩa na wendo, njarĩria niĩ nĩ ngũkũhe something like that. Atĩ ũngĩenda wendo, mwarĩrie we, tondũ nĩwe wĩna wendo. Tondũ nĩwe ũhetwo wendo. Ũngĩenda thahabu rĩ, thiĩ kũrĩa ciumaga. Thiĩ kũrĩa cienjagwo. Ũngĩenda kĩndũ gĩgwĩtwo kuona therunji kana snow rĩ, thiĩ kĩrĩma-inĩ. Thiĩ kĩrĩma-inĩ. Tondũ thahabu, therunji ndĩonekaga kĩ Ndĩonekaga gũkũ. Mĩkuru-inĩ. Ta haha tũrĩ rĩ, Ndĩngĩoneka. Ndĩngĩoneka. Githĩ tiguo? You see? Right now as we speak rĩ, gwĩ kũndũ kwĩna snow. Very true. Gwĩ kũndũ andũ Maramĩona. mataroima nyũmba. Exactly. Koguo singles, tafadhali reke tũrute ũrimũ meciria-inĩ maitũ. Na nĩ ũrimũ mũru mũno. Na nĩ ũrimũ Mũtungatĩri. Mũru mũno. Reke ngwĩre, ũrimũ mũru mũno, tondũ ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, ta rĩu ũmũthĩ ũyũ niĩ nawe rĩ, we have been hurt enough. We have dated enough. We, have, we, we, we know how to do it enough. Definitely. Yes, ithuĩ tũtirĩ andũ a kwĩga. You see, tũtirĩ andũ a kwĩga. Ona swagi itũ no ng'ima we. No ng'ima. Tondũ rĩrĩ, e mũndũ ndĩraiguire akĩũria atĩrĩrĩ, kairĩtu ka primary ũngĩkahe ngima karuge rĩ, na mũtumia mũgima aruge ngima rĩ, nĩ yawe ĩngĩhĩa na ihenya na nĩ yawe ĩngĩkorwo ĩ njega? Definitely, githĩ ti ũngĩkoretwo mĩaka-inĩ mĩingĩ ya gũkĩrugaga kima? You see, no rĩu ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, nĩ ta kũndũ tũkoragwo na repelling force ya arũme, and yet we want them. We want them, and yet he tũthikũ twĩho tũkoragwo twĩ tũtatũ, ndiũĩ kana no niĩ. Twakanaga, mũtungatĩri. Ũkiraga ũguo ũkoria gwitũ nĩ nakũ. No wĩnja. No wĩnja nyume ĩ, ũkageria gũthiĩ gwĩthamba ũtukũ na maĩ mahehu. Na hau hatirĩ roho ũraingĩrĩra. Hau hatirĩ. Hau hatirĩ Hau roho, nĩwe we. mũtungatĩri. Hau nĩwe we. Tondũ Ngai akũmbĩte wĩ mũgima. Ngai akũmbĩte na feelings. Nderaga mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, mũndũ anjũrĩtie atĩrĩrĩ, ĩĩ Kĩti, inyuĩ atumia rĩ, nĩ muonaga mũndũ mũkamwĩrirĩria? Of course, why And I was not? like, nona mũndũ we ũrauga ũhoro wa mũndũ, nginya mũndũ rĩmwe angĩkĩingĩra kanitha imwe, kana ona mũndũ aingĩre ona harĩa athiĩ, one we mũndũ ũcio ũmũrute nguo kuma igũrũ nginya nginya kĩanda. Thĩ, ũrĩkie O ndeto toguo. iria ciothe ũrenda kũrĩkia, ũcoke ũmũcokie nguo na ũikarĩte o ha O hau. Because you are normal. Because you're 100% normal. That is it. Yes, tondũ ũguo mũndũrũme onaga mũhiki mwega, agakĩona he na mame ĩyo ti njũru. Mwenya mũndũrũme no akũrũmĩrĩre nginya Na Kayore nĩ egũkũrũmĩrĩra. No Ona akinye ithuĩ mĩhang'o. noguo. No naumire taũni, ngari cia Kayore, ndagũthaitha. Na arĩhire 30. Na arĩhire 30. Wona mwakinya Kayore mũico rĩ, Rĩu one we nĩ wathiathia ndũnauma. One. We kũrĩte kayore. Ii. No egũkũrũmĩrĩra nginya mĩhang'o kaba Nginya- acoke magũrũ. Kaba acoke magũrũ. No nĩ kĩrĩa onirie akire atĩa? Arũmĩrĩire. Arũmĩrĩire. Tondũ arũme nao rĩ nĩ mendete kuona. They are visual beings. They are visual Mena- beings. mena visual beings. Yes. Matanamba kũmenya ngoro yaku rĩ, matanamba kũmenya kũhonoka gwaku rĩ, mambaga kũrora. Mambaga kuona. Mambaga kuona. Makagwa na kĩrĩa That is mona. it. That Nake is it. mũtumia rĩ, Nĩ kũigua. atanamba kwĩrwo kũmenya atĩ kana we wĩkaga atĩa kana nĩ atĩa gũthiaga rĩ, ambaga kũigua. Yes. Na nĩkĩo atumia magũagĩra maheni mũno. Mũno. Tondũ mũno, maheni nĩ marĩ mũno. cama. Maheni me cama. Kwanja maheni ma kũũrio ma. I. I maheni ma wendo. Mũndũrũme akĩenda kĩndũ. I. Maheni ma mũndũrũme Ai, ai, agĩkwenda ma. ai, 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 ai. Ona no akwĩre nĩwe nĩwe ũkabanga andũ matu-inĩ. Na njiguaga atumia makiuga atĩ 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 nĩ harĩ nji ĩkinyaga ndangĩhenio. Those are lies. Those are just lies. Nĩwona kahĩ karaumire thukuru ka form 4 Gegwĩkũhenia. karĩa kaiganaine na ciana citũ. Eh. Noguo ũigana. Gegũkũhenia na ũingĩre box. Nĩngũingĩra box kahora nĩ niĩ ngwĩtwara. Yes. Tondũ ithuĩ tũkenagio nĩ kũigua kũigua. maũndũ marĩa tũraigua. Yes. Mũtumia ndakwĩrwo wĩ mwega. Ĩĩ. Ũkerwo toguo ta rĩu ũmũthĩ wĩ smart mũno. Ĩĩ. Ũke waigua wĩ smart mogũtinda ũkĩhiũka hau. No rĩu ũmenye nĩ Wonwo kũrĩ andũ rĩngĩ. amwe meragwo nĩ smart makauga ine ngoma. Ine ngoma, ine ndaimono. Gũtirĩ gũtirĩ handũ ngoma Na njoke njĩre ĩrokĩra. andũ atĩrĩrĩ, ngoma ndakoragwo e omnipresent. Yes. Ti handũ hothe ngoma akoragwo. Akora ngoma ti omnipresent ta Ngai. Ĩĩ. No ona haha tũrĩ no hatirĩ ona ndaimono ona ĩmwe. Ona ĩmwe, no Ona Ngai e ĩmwe haha. hatirĩ. Hatirĩ tondũ ti omnipresent. No Ngai e Koguo, haha. no Ngai e haha because God is omnipresent. Koguo hĩndĩ ĩrĩa werwo nĩ mũndũ wĩ mwega wĩ mũtumia rĩ, appreciate. Appreciate. Tũkũhota atĩa kũ differentiate tondũ ta rĩu ona nĩ harĩ mahĩtia mangĩ nyonaga apostle. Na ta rĩu nĩ ndona ũrĩa woka wĩ smart. Ĩĩ ũmũthĩ tondũ Ũrĩa tũraria woka- ũhoro wa singles. Ũmenye rĩu woka wĩ smart korwo nĩ ndĩti ũgũthiaga. Ndoka ndĩ single. Ũmũthĩ ndoka ndĩ Oh. single. Rĩu niĩ nĩ niĩ njũkire ndĩ kĩ? Tondũ rĩu Rĩu wĩ single onawe. ndakwĩra gũtirĩ mũndũ thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩnja no ndĩ o single. Wĩ single kotarona ciande. Ndĩ single. Ĩni kotarona ciande. Ĩ, Kotarona No ciande. rĩu rĩ Ĩ. ona ũgĩũkaga na ciande rĩ nĩ kũrĩ kũndũ mũndũrũme nomo endaga kũrora. Exactly. Mũndũrũme nomo nĩ endaga kuona tũmagũrũ. One. Nĩ endaga kuona tũhip. Nĩ endaga kuona ke twarie ma ona Ĩ, angĩkorwo akenda hana kuona gothiũ atĩa. kega gathondeke. Ĩ, ona angĩkorwo hana atĩa. Akenda kuona ka lipstick. Exactly. Akenda kuona kairĩtu you know men, girl in the you. girl in you. Arũme No, rĩu- mendaga kuona kairĩtu kau tiga rĩu Apostle Joyce. Marenda Mendaga kuona kuona gacoici. ka Joyce. Gacoici. Ka Joyce. Gacoici. No rĩu Ka nawe Joyce. rĩ nĩ ũrĩa ũhonokire Ngai maandĩko ũĩ kuma Genesis nginya February Revelation rĩ Ĩ. ndũngĩ ona ũngĩcogothwo ndũcogothekaga. Ndũcogothekaga. Watuĩkire atĩrĩrĩ nĩ weĩkĩrĩire rũthingo rwa mahiga rũtahaicĩkaga. Na ndĩrakwĩra reke ngwĩre ithuĩ singles ta maka wona twaga kwĩmenyerera nĩ tũkamburĩmu Ngai. Now where do we draw the line? Ĩ, tondũ rĩrĩ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ niĩ nawe for example rĩ nĩ atĩ ũguo mũndũrũme angĩtwĩka tũturwo kũrũga kũrĩa tũturĩtio nĩ atĩ ũngĩ wanaregwo Ĩ, twanaheirwo mahu tũgateo ĩ ma Ngai. Mũndũ Tũkarera ciana tũrĩ tũkarera ciana tũrĩ aika wanerwo nĩ ngũkũhikia ũkainũkio kwao ũkaregwo nĩ aciari. Ĩ, wanerwo nĩ ngũkũhikia ũgacoka ũgathiĩ gwake ũtamwĩrĩte ũgakora kairĩtu karĩa arenda kũhikia. Ũrakerwo na kairĩtu kana ũgakora mbura. Ĩ, one ũgakora mbura kũu. Ĩcurĩtio tondũ nako rĩu nĩ kamakire territory. Ĩ, nĩ kamakire territory kana ũgakora kuburi. Ĩ, Gũtirĩ. Kuburi ici ciana gũkũ thĩinĩ ici twĩkagĩra ũgakora kuburi ĩ hau ũgakora tauro nĩ igĩrĩ cikũhurĩte. You see, ũguo gũtirĩ ũndũ mũritũ kana ũndũ tũngĩkwo rĩu mũnene atĩ kũngĩtuĩka atĩrĩrĩ atĩ rĩu no ũturwo makĩria ya ũrĩa wanaturwo. No rĩu rĩ apostle rĩ nĩwona ithuĩ rĩu tũturĩtwo tũgaturũkio biũ because we know what we want. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa wona kĩu wendaga rĩ wĩciragia ona kĩo rĩ no kĩrĩa endaga. One. You get the point? Yes. Wĩciragia no kĩrĩa endaga. Rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩ aturĩtio makĩria koguo arenda Yaku. friendship. Yes. Koguo no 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 kũba no bani arenda. Arenda arenda Ona arenda kĩndũ kũrĩa kĩigana- tũmandathi. Ona kĩndũ kĩigana kĩtirĩ. Ah, kamenya Arenda rĩu niĩ tondũ gũtotia. nyendaga heavy duty rĩ. V8. V8 rĩ. Arenda Nyenda gũtotia, amenye nĩ atĩa. Ĩ, nyendaga kĩmacini. Nĩwona? Rĩu rĩ, where do we draw the line kana nĩgetha tũmenye rĩ, tũgĩkĩraga Ngai thĩinĩ wa maũndũ maya mothe rĩ, Na tũgĩkoragwo atĩ twĩna mũtũrĩre wa kawaida, twĩna mũtũrĩre wa kawaida. Nĩ ũranyita? Tondũ ta rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩrĩrĩ, nona ta rĩu ũngĩkorwo ũthiĩte mahoya kũhoya, ona ũkorerwo nĩ tũthikũ tũu kũu ũkĩhoya, you don't feel it. You don't feel it. Tondũ you have already switch off your mind. Mind. Rĩu wĩ na kĩrĩma-inĩ kana nĩũsuppressĩte rĩrĩ fresh. That is, that is, that is it. Mwĩrĩ rĩu ndũraria. No nĩ harĩ hĩndĩ Mwĩrĩ nĩ waragia. Mwĩrĩ tu. Language ĩrĩa ĩrario nĩ nĩ mwĩrĩ. Nĩ mwĩrĩ. Ĩgakwĩra, "Keti, niĩ ndĩrenda irio." Ĩgakwĩra, "Apostle, "Niĩ nĩ njũĩ wĩna maguta." "Ndĩrenda irio." Ĩyone. Na ti irio cienda. Aca. "Niĩ ndĩrenda irio, ndĩrenda irio, ndĩrenda irio." Ũgakũgambĩrĩra kinona ũrĩa Kakakakaka. "Nĩ irio ndĩrenda." "Nĩ irio ndĩrenda." Tondũ ihinda rĩaguo nĩ rĩkinyu rĩa kwaria. Ũngĩhũta ta rĩu ũhũte nĩ irio rĩ, ũiguaga ona ndũrĩ na hinya, mwĩrĩ waku nĩ wambĩrĩirie nginya kũinaina. Kũinaina. Ndũrĩ na hinya. Koguo rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga twĩcirie atĩ angĩkorwo ndũrĩ na hinya na nĩkĩo ũrĩaga nĩgetha ũgĩe na hinya rĩ, ĩyo nĩ nda waheirwo. Nĩkĩo ũthiaga ũkoya magũrũ ũgathiĩ kĩrĩma-inĩ, Ĩ nĩguo. Ũgathiĩ ũgaikara thikũ 21. Ta rĩu ũguo nĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Kĩambĩrĩria Nĩ kĩa kĩambĩrĩria kĩrĩa mwaka. tũrafast nĩgetha tũkomandi mwaka witũ. Ũgathiĩ kĩrĩma-inĩ, na to nginya gũkorwo nĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka, you become hungry of God. Ũkona gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka tiga gũthiĩ kĩrĩma-inĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ mecirie mwĩrĩ ũyũ witũ sexually ndũhũtaga nginya ũkainaina? Mwĩrĩ nĩ ũhũtaga sexually nginya ũkainaina. Nginya Na ũkainaina. tũcoke twĩre atĩrĩrĩ, mwĩroreri witũ, na arata aitũ akĩti Jijo, nĩ atĩ tũtirenda kũ advocate atĩ rĩu mwĩrĩ warũgama ũkanjia kwetha. That is why we have been given self control. Self control. Na ngũkaga hau njugie atĩrĩrĩ, Jesu Kristo nĩ atũtigĩire Roho Mũtheru atuĩke number one mwarimũ witũ, na ndatũrutaga ũrimũ. Apana, atũrutaga ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ihinda ta rĩu rĩakinya. Agacoka agerwo nĩwe ũtũkombotaga. No rĩu thĩna witũ nĩ rĩrĩ, na nĩ ũĩ kwĩ hĩndĩ nĩ ũrĩ wona Roho Mũtheru na maitho we? Niĩ ndirĩ ndamuona. You feel him because he's You your feel friend. him because he's your friend. He's a spirit. Na nĩ okagĩra mũndũ, isn't it? Ta rĩu hĩndĩ ĩyo warĩ na macakaya rĩ, I was looking for you all over, all over, nĩ tondũ ndatũmĩtwo nĩ Ngai ihinda ta rĩu ũguo. Na Ngai nĩ atũmagĩra mũndũ. Na njoke njĩre andũ atĩrĩrĩ, itekũmahitha, ngoro yothe yanatihio nĩ mũndũrũme ĩhonagio nĩ mũndũrũme ũngĩ. Ah. Dawa ya moto ni moto. Kabisa. Wasikilizaji wenzetu, dawa ya uji moto ni moto. Dawa ya kuachwa na mwanaume ni kupata mwanaume. Bwana Mwanaume. asifiwe sana. Yes, reke ngwĩre, rĩu niĩ ona ingĩkora ta rĩu ndue nĩ wateo kana ngore mũndũ mũte nĩ hĩndĩ ya niĩ ngũmũ comfort spiritually, ndĩmũ comfort ta a friend. Ũmũhoere. Ndĩmũhoere. Ũrĩ werwo ta rĩu no ngwĩre atĩrĩrĩ, "Eh, you look very smart." Hacoke hoime mũndũrũme na hau oke akwĩre, "Eh, and you look good." Nĩ ĩrĩkũ Ona, ĩgũko- ona ndangĩkwĩra atĩ "You look good." Ĩ, We nĩ waigua wanjĩra "You look very smart." Egũkwĩra "You look gorgeous." "You look gorgeous." So gorgeous rĩ, ĩna kaũritũ ĩna ũritũ wĩho gũkĩra good. Yes, na rĩrĩ nĩ ũhoro wa like pose and unlike pose. Yes, they Iria iguca- attract. Iria igucanagia. Yes, ta rĩu ingĩkwĩra nĩ tũgũthiĩ kũnyua kahũa rĩ, ũcoke wĩtĩrwo kahũa nĩ mũndũrũme rĩ, Maingĩ thika mũndũ. Reke ona ũngĩkorwo nĩ nyama ngũkũgũragĩra. Ma serious. Kaba kwaria. Yes, tondũ ciugo iria mũndũrũme araruta rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ nacio ciugo njega rĩ nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Tereke ngwĩre kaũndũ kamwe. Ĩ, ta njĩra naniĩ ngene ũguo wakena. Nona okay, kĩ process-inĩ kĩu gĩa gũkuĩrwo nĩ mũthuri wakwa rĩ, ndarealizire I was it is kĩrĩa gĩtagwo you are mourning. It is a journey. Tondũ ũkoragwo ũnyitithanĩtio nĩ mũndũ ũyũ spiritually, sexually, emotionally, emotionally. Mũndũ ũyũ ehera rĩ, And even physically. And even physically. Mũndũ ũyũ ehera rĩ, ũiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, ah, we mwene rĩu we wehererwo, andũ maugaga nĩ mũthuri wake ũrakuire. Nĩ ũranyita? Yes. Mũthuri Wake. Mũthuri nĩ ũmwe, nĩguo. No ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ, Njĩtĩkĩrie njuge kiugo gĩkĩ, nĩ athuri ake marakuire. Tondũ rĩrĩ, mũthuri wake spiritually ararĩ Ndarĩ ho. tofauti na mũthuri ũrĩa sexual, na mũthuri ũrĩa emotional, na physical, na mũthuri ũrĩa physical. Very true. Wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, ona wĩna mũthuri rĩ, ndũngĩciria ũhoro wa sex. Ndũngĩciria. Wĩ gĩtanda-inĩ rĩ, mũthuri waku oka nĩ mũthuri, he's a husband. He's a husband. A sexual being. Koguo muoka kũruta igongona rĩa sex. Koguo ti mũtungatĩri atĩ wĩra mũtungatĩri rĩu, mũtungatĩri ũka nĩ ona Na nĩ weka wega nĩegũtharũka. Mũno nĩ kũhutia hau, tondũ nĩ njokete kũrora ngona atĩrĩ, niĩ ta mũtungatĩri, atĩ ithuĩ nĩ tũraremwo gũ set boundaries. That is it. Atĩ niĩ ndĩ mũtungatĩri, ndĩnda mũthuri wakwa akorwo e mũcirika, ciana ciakwa ikorwo cirĩ acirika, family yakwa nĩ acirika. I Ndingĩingĩra. must understand atĩ wona niĩ ndaringa mburĩmu gwakwa, ngoragwo ndĩ nyina wa Roidi, na ngakorwo ndĩ mũthuri wa na ngakorwo ndĩ mũtumia Na wa nowe ng'ania. Mũthuri still. Na no niĩ mũthuri still. Rĩu ta Yes. ithuĩ twĩ Ithuĩ ngũbia twĩ nyingĩ. ngũbia nyingĩ. Na kĩu kĩu nĩkĩo gĩthũkĩtie rĩrĩ, mũtungatĩri, nĩkĩo gĩthũkĩtie nginya atungatĩri na atumia atungatĩri. Na atumia atungatĩri. Tondũ we wĩ mũtungatĩri rĩ, ũrenda kũinũka mũciĩ ũrĩ o mũtungatĩri. Ũrĩ o mũtungati, ũrĩ ona kora. Wainũka mũciĩ rĩ, you are my husband. Of course. Ngũĩ ũtarĩ nguo, ngũĩ tũrema tũrĩa tuothe wahaicaga mĩtĩ wĩ kĩhĩĩ, ngũĩ tũrema tũu tuothe no Ngũĩ wĩ mũ- ngĩkugithia mbu. Ngũĩ ngĩkugithia mbu. Nĩ njũĩ kwanja rĩu rĩu Rĩu. nĩ ngũĩ nginya ũrĩa ũkoragwo ũthũkĩtie cura, ũthũkagia cura ta arũme arĩa angĩ, ndũthũkagia ta mũtungatĩri. Aca. Korwo nĩ gũthũkia cura, nĩ andũ me hau makoragwo mathũkĩtie cura. Ai, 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 Cura ai. cikoragwo i njũru, ũngĩcũthĩrĩria ũũ wone mũndũ. One. One. No, no. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ covenant mũramake. Nĩ ũndũ mũmata. Nĩ ũndũ mũmata, nĩ kũingĩrana mũraingĩrana. Mũreka. Yes. Nĩ ũranyita. Na nĩ kĩgongona mũracathi. Na nĩ kĩgongona. Yes. No wĩ mũtungatĩri rĩ, wĩ rĩu meciria-inĩ makwa ingĩkũiga mũtwe-inĩ wakwa wĩ mũtungatĩri kana wĩ a woman of God. He mũndũ ũranjĩririe atĩrĩrĩ, rĩu we apostle rĩ, ona ingĩtua gũtwara kahũa rĩ, tũngĩthiĩ atĩa? Ndĩramũria nĩkĩ, tondũ hakiri ciakwa ciranjĩra you are an apostle, you are a woman of God, you are a servant of God, na ndĩrenda gũgũtwara kahũa. Nĩ arenda gũkwĩra ciugo iria ciĩranagwo. Ciĩranagwo andũ Nĩ arenda makĩnyua gũkwĩra kahũa. ciugo nginya njaganu tondũ icama mũno, by the way. Ũrerwo hwainĩ kwanja. Ĩĩ, na mũtuohere arĩa tũraria hihi mũkaigua ta tũkĩa. No, We are talking the reality the reality of life. Of life. Tondũ rĩrĩ, ũngĩoya mũndũ ũyũ nĩ mũtungatĩri rĩ, mũtungatĩri ũngĩona akĩambĩrĩria gwĩka iũndũ icio rĩ, Menya mũkuge nĩ na ngoma. Ĩĩ, ena Nĩ ngoma. atuĩkire possessed. Exactly. Nĩ ũranyita? Yes. So no nginya tũran Yes. kũmenya twĩ haha ũmũthĩ. One. We must no nginya tũkorwo na a demarcation line. Na tũkamenyaga rĩrĩ, kĩmera gĩkĩ nĩ kĩa mbura, kĩmera gĩkĩ tũhandaga njahĩ, kĩmera gĩkĩ tũhandaga marigũ, Kĩmera gĩkĩ nĩ kĩa ndengũ. Na ciothe nĩ imera. Yes. Koguo hĩndĩ ĩrĩa okorwo nĩ ni apostle kana nĩwe ona you are also a minister of God, nĩ harĩ rĩrĩa ũministaga, na hĩndĩ ĩyo wĩ kĩmera-inĩ kĩrĩkũ kĩu, no woima waiga microphone thĩ, ũtuĩkaga nyina wa ng'ania, ũgatuĩka mũtumia wa ng'ania. Nduĩkaga ta rĩu nyina wa kairĩtu karĩa gakoragwo gegwĩtwo Esther. Na nĩguo ge gathaka. Yes. Amen. Ndiũĩ kana nĩ ngũcera gwaku, nĩ ndĩna kĩmwana. Amba ũtige gwa thaa ici. Nyambe ndige thaa ici. Rĩu ona nĩ ta rĩu nĩ ndĩragũrire kagui. Ngui Ngui we nene. Nĩngũthomithia niĩ, ndikũmaka. Nĩ ndĩragũrire ngui tondũ nĩ ndĩronire Ta ta ngiri ciakwa irambĩrĩria ta ikũgĩa iragĩa na marima. Reke ngũthekie ngwĩre, that is the best thing. Njũria nĩkĩ mwana ũcio angĩikara ũguo, Nĩngwanjĩria atĩ mũtindage nake rĩu ehumbage ũũ wĩhumbĩte, kana ehumbage ũguo apostle ehumbĩte, Mandakwĩra. nĩ ũkuga mwana wakwa karitire. Kai, wonaga ma, Agirio wonaga na ma gathimũ. ekĩrĩte manguo. Nĩ Akiuma mũbuto rĩ. ekĩrĩte ma gĩcigo gĩkĩ gĩothe gĩtirĩ Gĩtirĩ, kĩndũ. yes. Gĩkĩ ona ndũiganaine, nginya hĩndĩ ĩngĩ ndamũrĩtie atĩrĩrĩ, tũthiĩte handũ kũmũgũrĩra nguo, akagũra gĩkuo ma. Ũkarigwo gĩgekĩrĩrwo Ndamũria kũ. ndangari ici, Ngai, ndangari ici nĩcio ciauma 2000. Ndangari ĩno wĩkĩrĩte ĩburabũrĩtwo kũndũ guothe. Akĩria nĩ zina trend. Ici ndizo ziko. Rĩu ngĩgĩka atĩa? Ũgĩkĩhorera. Ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, mũtungatĩri, ngwendaga kuga ta rĩu nĩ ndĩrarealize rĩ, ũrĩa emotionally I was so attached to my husband, nginya ũngĩanjĩrire kaũndũ, and there are witnesses, tondũ kũrĩ amwe marakoretwo makĩnjogotha, ngaigua ndĩ so irritated. Tondũ ndirĩ ndĩratuĩka detached. Na ngoro yaku rĩ, Ĩrĩ o handũ harĩkũ? Ĩrĩ o hau. Ĩrĩ o handũ Na hau. ndĩrĩ ĩretĩkĩra. Koguo until Wĩtĩkĩre. mũthuri wakwa Yes. wa emotional arakua, Yes. Ndĩretĩkĩra mũthuri wakwa wa emotions nĩ eka atĩa? Nĩ athiĩ. Ta ũrĩa mũthuri wa mwĩrĩ akuire, Akuire. ngĩtĩkĩra ndona nĩ eka atĩa? Nĩ Ona athikwo. gũgĩtuĩka ndiũĩ kũrĩa athikirwo, na tiga nĩ Ngai wandeithirie kuona nĩ athikwo rĩ, ndiũĩ. But nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ ekũhe kahinda one of these days. Very true. O ta ũrĩa mũthuri wa the sexual husband. Partner. Yes. In my husband akuire, ngamenya atĩrĩrĩ, rĩu ma I cannot have sex tondũ ndirĩ nake. Tondũ ndũrĩ nake. Nĩ ũranyita? Yes. Rĩu rĩ, he ũndũ ũmwe ũramakirie. Ah, rĩrĩa ninire mwaka rĩ, there's something I told God, tondũ every third of the month ndokĩraga rũcinĩ ndĩ mũrakaru, ndĩ na Oh, kĩeha, Jesus. ngĩrĩra. It was just ringing in my mind ka ngaririkana, This is the day. This is the day that he went to be with the Lord. Na hĩndĩ ĩrĩa aninire mwaka rĩ, ngĩra Ngai, ndagũthaitha, unprogram my mind, because he is not there, he will not come. Niĩ nĩ nigathi ndĩmũkore igũrũ. Na tondũ igũrũ gũtirĩ athuri rĩ, rĩu I want you, God, to unprogram my my mind. Mind. Mweri ũyũ wa ithatũ rĩ, reke ũtigage kũndanga. Rĩu rĩ, ah, na Ngai nĩ aiguaga mahoya na gacokia. Nĩguo. Niĩ rĩ, ah, ndikĩrĩ o mũkĩgu. Aca. No ndakĩonaga tũmaitho ũguo tondũ ndĩkĩrĩ o mũgĩ. Ona nĩho ngwendaga gũkwĩra Ndi o atĩrĩrĩ, mũgĩ we. Tũcokere oro harĩa rĩ, ndagĩtarĩ wa maitho rĩ, athondekaga maitho. Ndangĩthondeka mahĩndĩ. Na ndangĩthondeka magego. Koguo rĩu thĩna wa ithuĩ singles, twendaga nĩ ũraturwo nĩ igego, Ũrenda no ndagĩtarĩ ũratwarĩra ndagĩtarĩ wa maitho agagũthima macicio ta maya makwa. Na nĩ mahĩndĩ Na nĩ maragũtura. Mahĩndĩ maragũtura. Rĩu rĩ, gũtingĩhanĩka, it cannot happen. Gũtingĩhanĩka. Na nĩkĩo ũrakora mũtungatĩri, Yes. Ithuĩ nĩ tũnyitirwo nginya nĩ depression, tondũ ta rĩu ndagĩtarĩ ũngĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa ũkoragwo ndarahota kũgĩa na ngwatanĩro maita maingĩ, akoragwo e dull, akoragwo Ũtinda ũkĩmĩgemereria atĩ ngwatanĩro karĩ fellowship ya kanitha. Mũtumia ũrĩa ũtarĩ ya nyeni, mũtumia ũrĩa ũtarĩ ya mandathi, number one. Atĩrĩrĩ, ĩni. Ndũgũgĩtwĩra tũrĩe mandathi na nĩ wĩiti tũrakĩrora. Ti mandathi maya ma Oh. mũtu. Ti mandathi ma mũtu. Na nĩkĩo wonaga singles aingĩ rĩ, they are very bitter. Yes, they are bitter with life. Angĩcogotwo nĩ mũndũrũme, hai hai, ndakoragwo na rũu, no ti kwenda, nĩ maũndũ marĩa twanagererio. Na ruo rũrĩa twanaigua. Na ruo rũrĩa twanaigua. No rĩu rĩ, nĩ harĩ ũrimũ ningĩ tũkwenda tweheria, mũtungatĩri, Ngoro tondũ wa ĩhone. rĩrĩ, nĩ harĩ ũrimũ na tũkwenda kweheria, tondũ mũndũ ũrĩa wagwĩkire ũguo rĩ, ti ũyũ. Andũ othe matihanaine. You have to take each and every person individually, individually na ũrĩa ahana. Tondũ rĩrĩ, twauga atĩrĩrĩ, ndawa ya moto nimo ni moto. Rĩu rĩ, tũtinerwo ndawa ya moto ni moto ũyũ ũngĩ rĩ, nona nĩ ndawa ya moto. One. Koguo he moto. He moto. Na ndawa ĩno ĩngĩ rĩ, no moto. No tũtinerwo moto ĩno kana nĩ wa ngasi, tũtinerwo kana nĩ Nĩ wa ngũ, makara. Tũtinerwo kana nĩ makara, no wothe nĩ mo Ni moto. Wothe nĩ moto. Rĩu rĩ, tũtigũkua andũ atĩ othe rĩu nĩ mahanaine, tondũ o andũ aya matũhatire no mangĩtũhe gĩkeno. No mangĩtũhe gĩkeno. Na ndĩrauga You ũguo tondũ see? niĩ nĩ ndĩra experience, ndĩra experience Oh, wĩna the joy of restoration. Amen. Na Glory rĩu to rĩ, God. onehera The thaa ici joy of amba ũtige. restoration. The joy Joy of of restoration. restoration. Na niĩ mũtungatĩri, reke ngwĩre, nĩwona ũguo tũigana, ũngĩndora ũguo rĩ, kũrĩ amwe manjĩraga ma ona ndingĩhota gũkũ approach ma, tondũ number one, nyonaga wĩ very expensive. Na rĩngĩ ndũrĩ na 10 hĩndĩ. Ma nyonaga wĩ he wanjĩrire ma you have a motherly, ngĩrigwo kana ndĩ nyina. Ndũngĩnjĩra atĩ you have a motherly sijui what. Niĩ ndirĩ nyũkwa. No okay, mũndũrũme ndagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra atĩ sijui ruku motherly sijui what. Mũndũrũme ũrĩa biũ agĩrĩirwo nĩ gũka gũkũ approach without even caring what you have, without caring who you are, because you are a woman. Na reke ngwĩre, he kabira cigana ũna na ndigũtinda ngĩcigweta, tondũ ndirenda kũmaketi. Nĩkĩo wonaga athuri aitũ a Gĩkũyũ nĩ mahotagwo mũno. Wahota gũcemania na ũmwe ma akũhe ciugo, ũgakiraga ũguo wĩ iko, ũgathekaga barabara. Mũthuri mũgĩkũyũ akwĩraga atĩrĩrĩ, agagũtwara ranji. Nĩguo agũtwara ranji rĩ, ndwakĩrĩa ranji wega, ũgĩtigana akwĩra, rĩu ũkwenda atĩa maitũ? One kana rĩu rĩ, ndiũĩ kana tũngĩetha handũ twĩigĩrĩre. Rĩu ũkarigwo. Tũkahurũke. Na ndaratiga kiugo maitũ. Makĩũria tũirĩtu ithuĩ tũthuri matwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ karĩa ranji, he kanyamũ ndĩronete atĩ mũthuri mũgĩkũyũ akagaurĩra kairĩtu ranji tũtũnini. Marĩkia akoria atĩrĩrĩ, rĩu maitũ nĩ ũkũnjiarĩra? Au! Rĩu ũkarigwo They are atĩrĩrĩ. not romantic. They are not at all. Kindly athuri aitũ Up a the game. Gĩkũyũ, Up please. the game. Mbia na nĩkĩo maraikũrũka na haha kĩanda. Nĩkĩo Nona marathiĩ. nona Tondũ reke- nona na haha kĩanda. Nĩ hau nĩho itekwendaga kũgweta. Nona haha ũguo. Na hau ũngĩikũrũka ona ĩ nĩ ũĩ wĩ waingĩra matatũ ũgakora andũ acio na hau kĩanda. Njamba icio. Agokĩra my father agokĩra akaba ahihinywo nĩ cuma ya matatũ no akũ make comfort na nĩ agũkũria are you okay? Ĩ kwĩna heho hakuna igoti. Aui, mũgĩkũyũ kũragia atĩrĩrĩ ũtekũmenya ũkiuma nyũmba. Ĩ kahũa kana kawaini agagwĩkĩrĩra. Agagwĩkĩrĩra. I'm here at your service, At your darling. service. Rĩu Oh ũkaigua my rĩu- father. Rĩu na rĩu Mũkirĩte rĩ. ũkũrerwo maitũ. Maitũ. Mũkirĩte ũkona nĩ akagũkũ nĩ akũrũmia. Yeah. Reke ngwĩre. No rĩu thĩna rĩrĩ, single ladies rĩ kana singles rĩ, wetĩrwo kanyama rĩ, ĩyo Ona nĩ wetwo ngoma. na hau rĩ. Nĩ ngoma. Ndũngĩthiĩ. Ndũngĩthiĩ. Nĩ ũrĩa ũhonokire. Ndũngĩrũmio kanyama nĩ ngoma. Kwanja rĩu ta Ndũngĩke- inyuĩ rĩu ta ithuĩ rĩu andũ a Ngai aya Rĩu ta ithuĩ andũ a Ngai rĩ. Oi, mũcirika nĩ ekũnyona. Ĩ ũtũkaga ũũ. Ĩ. Mũcirika nĩ Mũcirika nĩ ekũnyona. Ũkĩmwĩraga me, you know me, I don't go to public places. You lose a chance Yes. tondũ wa ũrimũ. Wa ũrimũ. Tondũ harĩa ũtwarirwo rĩ, Yes. mũcirika ũcio nĩkĩ egwĩkaga? Oh, I mean, Ta reke ngwĩre niĩ rĩ, nĩ harĩ kaũndũ kamwe njugaga. Nona niĩ ona tũngĩhĩngĩcana ũguo rumu, tuge rumu, nyũmba cia gendi, ĩ cia gendi. Tũngĩhĩtia ũguo ndĩkore nyũmba-inĩ cia gendi, tũhĩngĩcane ũguo rĩ, niĩ ndingĩgũcokeria kĩũria ona Ona kĩrĩa ũngĩ. Apostle Jesu akumio. Amen. Ĩ, ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Na ũrĩa wathi gwĩka Ngai arokũhĩrĩria na ũhoti. Ai, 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 Ngai arokũhe ũhotani. Tondũ rĩrĩ, nyũmba cia gendi ti mahoya makoragwo kuo. Aca. Na nĩkĩo rĩmwe ũiguaga andũ a Ngai, nyũmba icio cia gendi nĩkuo maguta mathiaga gũtindĩkĩrwo. Matindĩkwo nĩkĩ? Nĩkĩ? Atĩ nĩ anointing wathi gwĩkĩrwo kũ anointwo. Kũ-anointwo. No mũndũ ũcio wathi gũgũtindĩkĩra maguta rĩ, aramatindĩka e mũndũrũme. Na in fact nĩ wĩra ahũthia Oh my God. Wa gũtindĩka kĩ? Maguta. Maguta. Rĩu niĩ handũ ha gũtindĩkĩrwo maguta rĩ, niĩ wangora korido-inĩ cia nyũmba cia gendi, tigana nani. Tondũ onawe rĩ, no karĩ mbũri ũkũkĩrĩithagia Aca. nyũmba-inĩ cia gendi. Mũkageithania, mwageithania mũndũ aragĩthiĩ cuguri Na to ciake. nginya tũgeithanie niĩ, na to nginya ũngeithie. Tiga gũtinda ũkĩnjitamburisha atĩ nĩ wamenya. You Ah, ah. see, rĩu ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, even as servants of God, ithuĩ sana sana We ndungata cia have Ngai, missed an opportunity. We have missed an opportunity. Number two, we condemn acirika aitũ mũno mũno. Tondũ nĩ wonirwo na Njoroge, nĩ wonirwo na Otieno, nĩ wonirwo na rĩngĩ ona They have mũtirĩ, they nothing. have nothing to do with you. Rĩu rĩ, tũkaga kũmenya atĩrĩrĩ, raini ĩno twagĩrĩirwo nĩ kũmĩ draw nginya ha? Nginya ha? Are we living? Yes. Ndenda gũkwĩra ũguo tondũ rĩrĩ, rĩu rĩrĩa ndamenyire rĩu nĩ ndahona rĩ, ngĩtwarwo, nĩ ndĩratwarĩtwo kahũa nĩ mũndũ. Hey, hau nĩ Na- no kĩnjaragĩrĩrio na Mũndũ wa Ngai, niĩ nĩ kaba kwaria ma. Ũkahoyagĩrwo na niĩ ndĩkĩone wa ũkĩndwaraga Niĩ nguo kahũa. ndaihu rĩ, njĩkĩraga ta rĩu Ta rĩu tondũ twĩ show. Tondũ twĩ show ndũgũkĩenda gũkĩhia. No niĩ nguo ndaihu rĩ, sana sana ndĩciĩkĩraga Sunday. Tondũ ndikĩrĩ mũru. Na ndikwenda atĩ gũgĩtuĩke atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkanyona itarĩ na nguo rĩ, ndũkarigwo nĩ kĩ gĩkĩ ndonete, tondũ ndũra ndĩhumbĩrĩ Wĩhumbĩrĩte. Ndĩhumbĩrĩte. Na reke ngwĩre, nĩ ndĩratwarirwo kahũa nĩ mũndũ ta maka nginya ndĩraconokaga ta kairĩtu kanini ka teenager. Ũkĩyunangaga. Ngai, niĩ ma nĩ ndĩraiguire wega ma. Niĩ ndĩraiguire wega ma ndwarĩtwo Ai, ai, kahũa ũguo ma. Amba ũtige wĩ wacemania na mũndũ ũguo agakũhe ndĩti ũgĩkinya agakuoera kĩbeti. Rĩu gũgathũka, rĩu ũiguaga ngwĩneana biũ. Ũguo tũ. Ngwĩneana biũ. Ũgakuĩrwo kĩbeti. Ati harĩ Jesu. Aca. Harĩ we mwene ngwĩneana, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩtie Atĩ nĩ tiga wakuĩrwo kwĩneana. kabeti ũguo tu. Ũgacoka ũkerwo, "You look gorgeous." Agakũrora kuma thĩ nginya igũrũ. No rĩu ithuĩ ahonoki twatuirwo atĩrĩrĩ, warorwo kuma thĩ nginya igũrũ rĩ, ta maka ũcio Nĩ waganu. Aiyũrĩte roho wa immorality. Nĩ ũmaraya. Ena roho wa Ũndũ ũcio. ũmaraya. You miss that point. You miss that point ya kũ understand atĩrĩrĩ, atĩ we wĩ mũndũ na nĩ harĩ ũmũndũ na nĩ harĩ maũndũ mũndũ agĩrĩirwo gwĩka. Ta reke ngwĩre, na kũngĩkorwo nĩ kwaria ũru ndekerwo. Mathani ma Ngai rĩ, nĩ mau 5. Ma Ngai Jehova Nĩguo. mwene. Yes. Ndũkanahoe ngai ĩngĩ tiga niĩ, tondũ Ngai wĩ ũiru. Ndũkaneke atĩa, makinya 5 makaingĩra he mũndũ. Ndũkanatharie. Ndũkoragane. Ndũkoragane. Ndũkaiye. Ndũgeke atĩa. Ndũkanerirĩria mũtumia wene. Nũĩ wĩragwo nĩkĩ? Ndũkanerirĩrie mũtumia wene tondũ nĩwe ũkũhũrwo. Haha Ngai ndangĩhũrwo nĩ Na nĩ mũndũ. kuga atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na waku. No ngoro ndũrĩ, ndũkerirĩrie. Ndokorwo ndũrĩ, Tondũ ndũkerirĩrie. wakorwo nĩ mũrũme ũkĩmwĩrirĩria ma, ũkũhũrwo na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Agũtigwo arĩ o Ngai. Ngai agakwĩra ndũkaiye tondũ nĩwe ũgũcinwo, hatirĩ mwĩrĩ wa Ngai ũgacinwo. Hatirĩ. Ngai agakwĩra ndũgatharanie tondũ we nowe ũgacinwo. Nĩwona kĩũndũ gĩkĩ gĩũkĩte Nairobi, hatirĩ handũ Ngai angĩnyitwo nĩkĩo. Ĩ, Wathiĩ kwa mũndũ ndakwĩra. cindano rĩ, nĩ waingĩra ta rĩu niĩ kanyamũ kangĩ gaithiũrũrũka, mũirĩtu athiĩte nĩ mũrwaru kwĩ ndagĩtarĩ, akoria atĩrĩrĩ, "Uko na how many partners, sexual partners do you have?" One. Akamwĩra, "Unanidanganya kwa nini? Si ni kaswende uko nayo?" Ayayayayayaya, Jehova mũtũra muoyo. Tondũ rĩrĩ, mwĩrĩ ũcio nĩ waku. Wahũthĩka, hatirĩ mwĩrĩ wa Ngai ũkũrwara ũthecwo cindano. Ũthecwo cindano. Mathani maya make nĩ maya. Na makae mũigana. Ndũkahoe Ngai ĩngĩ, tondũ wathiĩ kwa mũganga wahutia ngoro ya Ngai. Wahutia ngoro yao ya mwathani. Wamũtua thĩ. Wambararia mũganga ũyũ na Wambararia igũrũ. Mũganga. Akauga, "Niĩ ndĩ Ngai wĩ ũiru, ndigareanaga ũgoci wakwa namo na mũndũ." Na mũndũ. Rĩu rĩ, and because marriage and sex in marriage is sacred. It is sacred. Ũkoraga nginya thĩinĩ wa kĩhiko no kũrĩ matwaraga ũrimũ kĩhiko-inĩ wa ũsacred ũcio, atĩ rĩu marenda, ta rĩu ndonire mũndũ ũngĩ na ndikũmũgweta nũ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mareka gĩko kĩu kĩa wendo mambaga gũturia maru. Kũhoya? Ĩndi. Nĩkĩ gũcokia ngatho kana Ti kũhoya? Gũcokia ngatho, nĩ kũhoya. Ũnjĩre nĩkĩ marahoera, ona ndagĩka cia kũhoya ikoragwo ha? Ikoragwo ha? Gũtirĩ handũ ndagĩka cia kũhoya ikoragwo ngo mũtinahoera na harĩa Okorwo mũhoyagĩra. mũtikũhoete rĩ. Rĩu ũcio nĩguo ũrimũ ũrĩa tũrenda Ũrimũ gũkũrũra. ũcio nĩguo tũrenda tũrenda gũkũrũra, kũruta. tweherie andũ aya Tuge ũrimũ-inĩ. atĩrĩrĩ, reke ngwĩre, nĩ harĩ the spiritual man and there is the physical man. We need to draw the boundary. Na njokere njugie atĩrĩrĩ, tũtiroiga mwĩrĩ wa mbũrũrũka ũgethe mũndũ. Hoya Ngai akũhe mũndũ. Tondũ Ngai Na Ngai ndeyagĩtie. akũrehere rĩ, tiga gũtinda ũkiuga ndendaga tall, handsome and mera. Ona no sawa. Wewe wendaga tall and handsome. Yes. Do you really go to where tall and handsome are? Na rĩrĩ, are you yourself tall and handsome? That is it. Yes, we mwenyewe rĩ, wĩigĩte atĩa That is it. nĩgetha Tondũ rĩu ũcio rĩ- tall and handsome rĩu rĩ, rĩ agĩkuone? ndũkũnjĩra, rĩu nĩ rĩu kwanja rĩu nĩ woka handũ hangĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, watuĩkire desperate, ũkĩhatwo, ũkuĩte heartaches cia kuma 1922 nginya 23. Date ya mbere ĩrĩa waheirwo 1922 nĩ Methusela. Ngui! He mũndũ he karwĩmbo ndoinirie atĩrĩrĩ, he mũndũ ũroigirie anga wanjĩtirie anga tũthiĩ ũhiki nawe, ona wahe ndĩti ĩngĩ no ngũka. Ũrimũ ũcio tũtũraga naguo wa ruo, tũgĩkua ruo, ngoro Ũkuaga. citũ ikĩiyũra. To kaka atĩ o mũndũrũme woka your way, Ngai agũtũmĩra mũndũ ĩno nĩ ngoma. Na nĩkĩo Ũyũ arenda ũiguaga. gũka Kũhũthĩra. Women, get out of that cocoon. As if rĩu rĩ, kũhũthĩra rĩ, if you can even describe kũhũthĩra rĩ, angĩkorwo gĩko kĩu nĩkĩo gĩgũtũma mũndũ ahũthĩrwo rĩ, you are also enjoying anyway. Arabu So gũtirĩ nĩ mwahũthĩra na mũrĩ nĩ inyuĩ. mwahũthĩra na mũrĩ erĩ, you see? Nĩũranyita? Yes. So there are also boundaries. Rĩu ona ndũgathera, ndũgathondeka gacuĩrĩ. Ĩ nĩ You'll njĩrĩga never- gũcemania na mũndũ njĩkĩrĩte ragged, akĩnjũria, "Apostle, kawĩkagĩra ragged?" Ngĩmwĩra, "Ĩ." Akarigwo nĩ atĩ ũreka. Akarigwo, "Rĩu rĩ, Apostle, ĩkĩrire ragged nĩkĩ?" Ngĩmũria, "What is wrong with this? Thĩna wĩkũ?" Rĩu rĩ, You see, nginya ndũrĩ because- mũtheru, taũni ũthiaga wĩna kĩrinda wĩna kĩna mahũa. Wĩkobakobanĩtie ta mũndũ ũtaramenya ũrĩa Kĩrinda gĩkĩ areka. kĩna mahũa. Na gũkũ blouse ĩrĩa wĩkĩrĩte ĩna mahũa, kĩrinda wĩna raba cia piniki, na nguo iria wĩkĩrĩte nĩ cia ngirini. Na ah. And I'm like, mũndũ ũyũ akũrora akarigwo atĩrĩrĩ, what kind of a masquerade is this? Nĩ You kĩ just look- gĩkĩ? You just look like a masquerade. Ndũ ona ciugo iria ngwendaga gũkwĩra cingĩgũkenia rĩ, nyondo itingĩhota nginya kuma. ithĩ igwĩte yana slippers irorete na gũkũ, Irorete na gũkũ. Mbura wohete ĩmwe ĩkaneneha gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. And I'm like, na mbura ĩyo rĩ, nĩ ya white na ĩna gĩko. Oh my God and my Father. Ndĩrĩga gũthambio. Single ladies, ama singles. Nĩ ũranyita. Arũme onao reke ngwĩre nĩtũkũmaingĩra ndagĩka igĩrĩ. Arũme aya single na wao matarĩ andũ onao matigie ũrimũ. Because they are looking for a finished product. And they are very unfinished. Yes. They are not even authoritative. They are not authoritative. Matingĩkorora. Rĩu rĩ, ũmenye andũ arĩa twethaga rĩ, rĩu ta ithuĩ rĩ, twĩna thĩna mũno atumia, because we look for we look we are looking for authority. Authority. Thaa ici nĩ twamenyire kwĩikaria, nĩ twamenyire kũrĩhĩra ciana citũ thukuru, Kwĩgũrĩra nĩ twamenyire kwĩgũrĩra irio, Kwĩhumba. nĩ twamenyire Gwĩtwara all saluni. that. Nĩ twamenyire maũndũ mau mothe. Mothe. So when we are looking for a partner, You're looking for tũtiracaria an mũndũ authority. ndũracaria mũndũ ũngĩgũtwara saruni. We are not looking for a sexual object. That is it. We are not looking for somebody who can take us to salon. As much as we are looking for someone who can who can be compatible even sexually rĩ, we are not looking for people matuhe gĩa kũrĩa. We know how to feed We eat. ourselves. We know how to pay school fees for our children. Nĩ tũĩ ona gwĩtwara holiday, by Nĩ the way. tũĩ gwĩtwara. So Of you are course, not coming on board atĩ rĩu ũmakie nĩ ũkũndwara holiday. We are looking for priests in the house. House. Nĩ athĩnjĩri. We are looking for an authority, na to nginya akorwo Authority. mũtungatĩri. Yes. Athĩnjĩri nĩ kuga atĩ mũthĩnjĩri nĩ kuga priest. Nĩ mũndũ ũroka nyũmba. Mũthuri mũndũ wothe akamenya mũthuri wakwa nĩ Ona aingĩra. ũkahurũka nginya gũtinda ũkĩhaica thituru igũrũ atĩ nĩ ngirobu Atĩ ngirobu ũrathondeka. He is there. He's telling you, "Darling, let me do In this other for you." words, we are looking for a man, not a boy. Yes. Yes. We are looking for men. Men, not a boy. Boys. Not because boys. Boys cannot handle us. Yes. It is only men who can handle. And men of integrity. Of course. Because And men ũrenda in authority. And men in authority. Yes. Mũndũ ũrũme ũngĩhota gũkũria atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ rĩ, niĩ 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 ndĩ niĩ ngagwa ndĩ kichwa. Niĩ ingĩona ndũranjũria nora nyũmba, ta rĩu ndirarĩ niĩ na mũthuri. In fact, nĩ ahurũke tu na nĩ nyendaga kwarangia ũngĩaria rĩ, Nĩ you are nĩ nyendaga healing. kũmĩgweta, kũmũgweta, because mũthuri wakwa one Canada cigĩkinya thinacara ũguo cia mũthenya, aranjũragia, "Njeri, Wĩkũ?" nĩkĩ ũreka taũni?" Ũgakĩmũtarĩria kana ũkauga mbere, Ĩ mbere. "Babe, Ndĩ ndĩ taũni. taũni ĩ, na nĩ ndona ta njereirwo hanini ĩ." Agakĩkwĩra ndũgagĩkĩrie mathaa na ndarĩ kuo, ndũrainũka Ndarĩ ũmũkore. kuo. Aca. He was a man of authority in my life. Ngamwĩra nĩ ndĩrenda gũgathiĩ kũna, akanjĩra, Ndũgathiĩ. Ndũgũthiĩ." Na ndakwĩra e Canada na ndigũthiĩ. Na ndũgũthiĩ. He was a man of authority. Because he was not a boy. Yes. Those are the people that we are looking. Ithuĩ singles, senior, tugire senior Seniors. singles, we are not looking for sex. No. Because on a No. sex rĩ, we have had it. Ah. Twĩ veteran. Acrobatic. Hihi hihi ĩrĩa tũtarĩ nayo rĩ, rĩu andũ amwe ta ithuĩ rĩ, no ta ĩngĩ ĩrokire. Ĩrĩkũ? Ĩretwo spider. Nĩ ĩrĩkũ ĩyo ya ĩyo kĩu ndiguĩte? Hena igĩrĩ njũgũ. Kĩu ndiguĩte kĩa mbũmbũĩ. Mbũmbũĩ ndimĩiguĩte. Hena kangaroo. Ti kangaroo. Nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Kangaroo na spider. Icio nĩ irĩkũ? Icio nĩcio. Nĩcio cioni rĩu. Icio nĩcio latest, mũtungatĩri. Ti atĩ ũgagĩtindaga atĩ o hau. Ngai ndendaga irimũ. Aca. Rĩu tondũ rĩu rĩ, ona ongorwo no whatever the style, whatever the thing, we have done it. Whether it was missionary, whether, Whether it was colonial, whatever. Whether it was whatever, we have done it. Harĩ mũtumia anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ona tondũ njĩraga ũhoro wa magongona, niĩ ingĩtua gũkũrwo ndiũĩ ingĩkũrwo kũ, Nĩ ũrĩa- tondũ ingĩtua kũmatara no mairige kĩea. Nĩ ũrĩa enyagĩtie. Ĩĩ. Na she's not She's Tiga rĩu nĩ- herself. Yes, tiga nĩ ũkĩingĩra ũhoro-inĩ rĩu wa Ngai rĩ, ũkona rĩu the foundations and altars and all that They rĩ. are faulty. She's okay. Yes. She's okay, akauga niĩ rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩmakia atĩ oka ahana ũna. Nĩ ũrona? Yes. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, we have to draw the line. The line, the boundary. The boundary. The boundary. Ya gũtuĩka mũtumia wa Ngai Yes. wa kĩgongona And we tondũ must come out of the cocoon. Ĩĩ, tondũ No ona ithuĩ ta rĩu nginyanĩria- rĩ. Yes. Sorry, tondũ ona ithuĩ ta rĩu rĩ, ũngĩona rĩu mũtumia ningĩ wa marika maitũ toĩ Ngai, no nginya Hena hakorwo gathĩna. hena Hena gathĩna. Tũtirĩ rĩu marika marĩa twĩnamo rĩu ti makũrũgarũga. Tũtirĩ macaria-inĩ. Ona nĩ wĩkindĩrĩte. Yes. No rĩu ona ũgĩkindĩraga rĩ, tiga gwĩkindĩra gwaku nyũmba. I mean, go out. Ta rĩu rĩ, ĩta Kate Jijo, mũnyue gacai. Nĩ wĩkindĩre na hau Ũmwĩre- mũkawa-inĩ Ĩni. handũ. Treat yourself. Yes. Ĩta mũtumia mwenzako ũkĩmwĩra rĩu maũndũ maya na maya ndĩrathiĩra through. Yes. Gũthiaga kũrĩrĩra piro-inĩ wĩ ika. Na rĩngĩ rĩ, sometimes you don't even need company tondũ rĩrĩ, ah, company nayo nĩ yarehire thĩna. Yes. Tondũ tũgũikara nawe na atumia nĩ kwaria maragia. Yes. Njũke ngũhe ndeto ciakwa kana what I'm going through rũciũ rĩ, Ũcigue. ndĩcigue nakũ? One. Sometimes enjoying your own company. Niĩ nĩ nyumaga o gwakwa nyũmba, ngathi Serena, ngaikara thĩ, gĩkombe gĩa cai Serena nĩ ciringi 800. Ta igua. So if I have my 2500 shillings, You are good to go. Ngũnyua gacai kega, Yes. a place of class and all that. Yes. You get the point? Wĩtwarage handũ rĩmwe. Exactly. Buy yourself a good Na dress. to nginya ũthiĩ kũu kwa Na to goro. nginya ũthiĩ kũu kwa goro. Hapana. Go somewhere. Go Have a cup of tea, somewhere. 50 shillings. Yes, have a cup of tea. Wĩthambĩte wega, Eh, ikara eh, wega. Recreate yourself. Tondũ rĩrĩ, Yes. nĩ gũkũ nĩguo hoire, ũrenda kuonwo, ũrenda kĩ, ũrenda gũcogothwo, ũrenda kwarĩrio. Yes. And yet ndũikarĩte ta mũndũ Ndũraumĩra. ũrenda kuonwo. Ndũikarĩte ta mũndũ ũrenda kuonwo. Are you ready? Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu rĩ, 3:3, Naomi erire Ruthu atĩrĩrĩ, wĩthambe, ũcenjie nguo na wĩhake maguta, ũcoke ũharũrũke ũthiĩ harĩa Boazi Tũgũrũ-inĩ. arĩ, na wathiĩ rĩ, weterere. Weterere. Amwĩra thiĩ ha? Magũrũ-inĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ rũme ũte stretchaga? Aca. Githĩ stretch ndarĩ igua? Of course, ona maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, Ĩ. gwakinya thaa 6 cia ũtukũ rĩ, ũtukũ. Boazi akĩigua aca. Nona hĩndĩ ya ũtukũ, Ehe. Hĩndĩ ĩyo rĩu ũtukũ kathaa kau ga ũtukũ rĩ, nĩguo mũthuri wĩtagwo John Kamande akoragwo akĩhang'a. Ĩ one. No John Kamande agĩetha gĩa kũrĩa. Agĩetha gĩa kũrĩa tondũ etagwo John Kamande. John Kamande. Rĩu rĩ- Nĩatigire gwĩtwo Kamau. Kaca Kamau nĩ mũthuri wakwa. Oh. John Kamande rĩ, Eh. akoragwo rĩu arĩ mĩhang'o-inĩ tondũ rĩu nĩ Nĩahorerire. Ndarĩtirĩ maũndũ maingĩ. Ihi. Hatirĩ kĩ. Rĩu John Kamande rĩ, angĩigua hena kĩndũ harĩa tũgũrũ-inĩ rĩ, One. kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩthambire gĩtiranunga rĩ, One. kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩthambire magego gĩtiranunga rĩ, rĩ, wa gwĩthamba na nĩ gũcenjia nguo. acenjirie nguo na ũmenye ndekĩrĩte nguo cia mabiriri rĩ, ũtukũ thaa 6 ndekĩrĩte nguo cia mabiriri. Na ũcoke na ithuĩ singles nĩ twaremirwo nĩ gwĩthamba, tũkĩremwo nĩ kwĩhumba. That is Na it. kwĩhumba to nginyanagia ũkagũre nguo ya 10,000. Ta rĩu nguo ciokire ma cia raithi Ciokire njega. cia raithi 200, 100, 300. Ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ kũrĩ nginya maũndũ mangĩ tũtekaga. Yes. Ũgakora niĩ am a victim of that. Rĩu rĩ, no nginya tũmenye maũndũ maya mothe Yes. ũrĩa megũthiĩ nĩgetha tũhote kũmacombine mothe. Very Na tondũ ndona apostle, ta ĩno tarĩ topic nene mũno Nĩ nene. tũngĩũka kwarĩrĩria, Yes. no nginya as much as tũratwara andũ matu-inĩ, no nginya twambe tũmonie gũikara wega haha, tũmonie kũ invest. Ta rĩu twĩna dinner ya singles, Yes. single mothers, single fathers and widows, mweri 11 February. Mũndũ wothe ũtarĩ mũndũ. Ĩ, mũndũ wothe ũtarĩ mũndũ. Rĩu kwanja nĩ ndamũrehera rĩrĩ nĩgetha mũmingo. Yes. We have the single fathers, we have the Single single ladies, ladies. And we have the widows. Yes. Nĩgetha tũkahota kũmingo. And the widowers. Ĩ, and the widowers, Yes. all of them. Ĩ. Mũmakindĩtio mweri 11, mweri wa kerĩ, we have like a month now. Tũgakorwo twĩ harĩa Blue Springs Hotel na marĩhi nĩ 1500. Ĩgakorwo ĩ pre Valentine's dinner. Nĩyo tũgathiĩ. Na tũgekĩra? Dress code nĩ red and white. Wow. We have to be smart. Exactly. Ah, na maũndũ macio mangĩ mothe, we are empowering women. Nĩ tũrĩ na group already. We are talking to various banks. Yes. We partner with them nĩgetha tũhote ku empower atumia aitũ, tũhote ku empower kila mtu, nĩgetha ndũkanathiĩ ũtĩkĩrwo advantage nĩ mũndũ, uge atĩ nĩ irio ũtauma nacio cia kũhe ciana ciaku. Ĩĩ. So we are doing all that, na nĩ ndĩretĩkia atĩ mũndũ ũngĩenda gũtwarĩria Nĩ ndona topic ĩno nĩ nene, ona twenda kũmĩnina, mũtungatĩri, tũtingĩhota Ndĩngĩthira. kũmĩnina ũmũthĩ. Koguo nĩ ndĩretĩkia atĩ ndagwĩta hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũgũka. Nĩguo. Na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrathimwo. Very true. Ah, nĩ ngwenda rĩu wĩre andũ aya, tondũ ona ndagĩka citũ ndona ta ciathira na rĩera ritũ no ndona ta rĩanjĩria gũthũka. Rĩgĩthũkaga. Ĩĩ, wĩrĩre andũ aya tu nĩ ũgũka. Niĩ nĩ ngũcoka. Na itanoima mĩtambo-inĩ ndĩmere atĩrĩrĩ, singles, tigai kwĩheanaga. Wacheni kukua mboga ya serikali. Tigai kwĩheanaga oro ũguo. Mboga cia njera. Mboga cia njera kana cia thirikari. Kana tiga gũtuĩka borithi atĩ mũndũ ĩingagĩrwo ĩkiumagwo, ĩingagĩrwo ĩkiumagwo. No nginyanagia tũkorwo na good morals and good character. You have to be a woman of integrity. A woman of integrity, a woman of substance, a dynamic woman, mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ, fine, I am a single mother, but I am focused, nĩ njũĩ kĩrĩa ndĩrenda. Na njugaga atĩrĩrĩ, ũngĩgathiĩ mũkawa-inĩ ũkĩenda kũrĩa ngima, tiga kũhenererio nĩ wĩita ũrĩe mũcere. Eterera, kwa Ngai kwĩna ngima, kwa Ngai kwĩna mũcere, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Ona ndũma nĩ kũrĩ. Ona ndũma nĩ kũrĩ. Gũtirĩ Ngai ndangĩkwagĩra ndume ĩmwe. Ndangĩaga. Ndangĩaga ndume No na ĩmwe. angĩkorwo gũtirĩ rĩ, ndakĩũmbe. Ndakĩũmbe. Akĩũĩ kũmba. Na tondũ ndangĩũmba rĩ, ĩkuo. Ĩni. Ĩrĩ o gũkũ. Ĩrĩ o gũkũ. So Ngai nĩ akũtururie tu na amĩtururie. Mũcemanie. Mũcemanie. Tondũ igirie atĩrĩ, no menye ndagakũrehere gwaku nyũmba. Umagara. No nginyanagia umagare. Nĩgetha ũthiĩ ũgethe. Exactly. Yes. Rĩu rĩ, ndũkiugĩre andũ aya ũhoro. Niĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ no tũgũcemania rĩngĩ mĩtambo-inĩ ĩno ya Kate Jijo Official. Anjĩta niĩ no ngũka. Na nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ maingĩ. Na hihi no korwo kwĩ mũndũ wĩ hau ũngiuga atĩrĩrĩ, Apostle ma ndĩyũrũragia na no nyende kwaranĩria nawe one on one, na ndũkere Kate Jijo tondũ nĩ mũrata wakwa ndakamenye. Niĩ na Nĩ tondũ wanjĩra ti moka ũhoro. kũrĩ ithuĩ rĩ, mapotũrĩaga kĩrĩa ĩ, araika ĩ. Ona ithuĩ twarĩ oru nĩ Na ithuĩ gũthondekwo rĩu nĩ rĩ, Ngai. Ithuĩ ona nĩ ithuĩ oru gũgũkĩra we. Gũgũkĩra we. Koguo mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na niĩ rĩ, nĩ 0711 615 700. Njokere oro rĩngĩ, 0711 615 700. Thimũ ĩyo wahũra, ũnyandĩkĩre ka SMS, ũnyandĩkĩre WhatsApp, no tũkũhota kwaranĩria nawe. Na singles tũiguanĩre, tuge atĩrĩrĩ, we are coming out of the cocoon. Amen. Amen. Yes. Tũtikũrĩra rĩngĩ. Tũtikũrĩra rĩngĩ. Na tũtanarĩa, tondũ na maithori mamwe makoragwo me morimũ rĩ, nĩ tũkũiga ũrimũ Nĩ thĩ. tuge tuweke ujinga chini. 2023 is the year of restoration. Very Kĩrĩa true. gĩothe wanate, Ngai nĩ egũgũcokeria. Nĩguo. No ndegũgũcokeria na ũrimũ. Na ndegũcokeria ũikarĩte nyũmba. Na ndegũcokeria ũikarĩte nyũmba. Citiakorire wacu nyũmba. Ciamũkorire mũgũnda. Ciamũkorire mũgũnda. Kate Jijo Official, mwĩroreri wakwa, ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya na ngwĩre thengiũ nĩ tondũ wa gũikarania hamwe naniĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno o nginya rĩu. Na tũkũhoya Ngai atĩ mwaka ũyũ arĩa mendaga kũgĩa na athuri nĩ mekũgĩa, arĩa mendaga kũgĩa na atumia nĩ mekũgĩa, no rĩrĩ tweherie ũrimũ wa gũtindaga nginya nyũmba kuma rũcinĩ nginya hwainĩ twĩna mĩtoki mũtwe na ndũrĩ ũrethamba, ũrateng'era thaa 11 nĩrĩo ũrethamba. Rekei tũikarage ta andũ marenda kuonwo, na tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, igũrũ nĩ gũthiĩ tũgathiĩ na gũtirĩ athuri na gũtirĩ maũndũ me, maũndũ ma gũkũ thĩ. Gũkũ thĩ nĩkuo ũngĩonera mũthuri mwega, gũkũ thĩ nĩkuo ũngĩgĩa na gĩkeno gĩaku, gũkũ thĩ nokuo ũngĩhota gũikara ũrĩa wendaga ũtanathiĩ matu-inĩ. Ũtonga wa gũkũ thĩ amba ũgĩe naguo ũtanathiĩ kũrĩ ũtonga wa matu-inĩ. Mbeca cia gũkũ thĩ ũmbe ũgĩe nacio, gakari kega, One. mũthuri mwega, Mũthuri mwega. twarwo vacation, nyitwo guoko, kuĩrwo mbagi. Ah, nĩgetha onawe ũigue wĩ mũtumia. Kũna. Ah, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Namba yakwa ndĩrĩ ĩracenjia. Ah, nĩ 0722 27 87 42, 0722 27 87 42. Na ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na ũgatwenda mũno na ũgatũnyitĩrĩra. Ngai akũrathime na agwĩke wega, na nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ, ngũkwendithĩria wega wa Ngai na maũndũ mega, na nĩ ndĩramenya atĩ nĩ tũgũteithĩka, na nĩ ndĩramenya no tũkũiga ũrimũ thĩ nĩgetha Ngai atũteithie atũtware kũrĩa endaga gũtũtwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime na amwĩke wega nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom, shalom. Amen.